aikai munogire wa mbere ndirenda kwamba kumucokeria ngatho nyingi muno kuma ngoro-ini yakwa no itanacokia ngatho tondu nie ndirenda kugaga wateithia mutimia wateithia ruriri rugima koguo ndirenda mundu auge murega na wigwete ritwa nigetha turikie atongoria twinao Governor Susan Kihika Waiguru na other leaders na atongoria atimia Nyeri murega tumukumia Yesu Kristo Ngai nĩ mwega niĩ ndĩkĩrĩ mũgeni njĩtagwo Jane wa Mwangi na njuge tigane Ngai wahũthĩrire mũkamiri nĩ ngĩtagwo mũheshimiwa so I thank God for you cause we maitũ mwega na niĩ ndĩrenda kuga atongoria marekwo marute wĩra ndĩtiguo mũndũ gwakinya hĩndĩ ĩyo rĩ nĩgũtikengana na thawani si tutajipanga mũtikehe stress ya andũ aitũ Mungu awabariki asante sana na ni njuge ndingĩaga iria gwĩkĩrĩria mũkami nĩgetha mũinũke narĩo thank you Orera Jane Rohe rekei ndĩmũnengere kairĩtu gaka ga kuma kũrĩa Shaka na kĩamũgeithie atongoria aitũ arĩa mokĩte gũkũ maitũ witũ maitũ mũkami ndĩrona gũkũ kũhana piki mũrĩega inyuothe nĩ ndamũgeithia rĩngĩ mũrĩega kaĩ mũtanjũĩ niĩ njĩtagwo Janet Mũthoni wa Kamero na denominated member kũrĩa county assembly ya Nyeri ndĩnjĩrirwo ũhoro wa ndakenerera mũno ndauga atĩ gwitũ andũ matingĩũka njoke ndikarĩo Nairobi ndoka na ihenya mũno na ndoka njereirwo nĩ mũkenete tugĩte atongoria arĩa marĩho tũmanyite mbaru marute wĩra tuone wĩra warie hau nĩho tũrĩ na Ngai amũrathime mũno ona nĩ njokire na cai ndauga ndingĩũka ũguo bure nĩngũka gũsapoti maitũ witũ thengiũ mũno Ngai amũrathime aya mũhũrĩre Irohe aya ndĩrenda kũmwĩtĩra Mheshimiwa Agnes kuma gũkũ Nyeri Ngai nĩ mwega Your Excellencies the governors our honorable members na aikari othe itũ a Nyeri Ngai nĩ mwega hamarĩtwa njĩtagwo Agnes Wanjikũ Wachira rũgamĩrĩire atumia county assembly-inĩ ya Nyeri na njũkĩte tũkenerere kĩheo kĩa maitũ witũ maitũ mũkami mũtumia mũruti wĩra na mwendi andũ na tũgetĩra maitũ witũ tondũ nĩ atũheithĩtie gĩtĩo ta atumia a Nyeri gĩtĩ gĩkĩ ahetwo gĩa president ti gĩtĩ gĩa kawaida ĩtiguo twanakorwo na atongoria angĩ wa vision yake na matikĩnyerĩkaga tiguo rĩu tuge ithuothe hamwe tũkũhe maitũ witũ 3 term tiguo tũtigũcenjania ngunĩko na mũcakwe nĩguo tũtigũcenjania kĩ ngunĩko na mũcakwe Ngai amũrathime Orera Agnes Rohe ũyũ nake nĩ mũtumia mũrata wakwa mũno etagwo Thanje kuma Othaya Mheshimiwa governors senators MPs na ageni arĩa othe twĩ nao gũkũ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mũrĩ akenu ũthaya ũrĩ gũkũ ĩkai ũndũ muone mbere ndĩna ngatho cia mwanya na nĩ nyihaga mũno rĩrĩa twĩ na Mheshimiwa mũkami nĩ mwĩ niĩ nĩ njaragia ngarĩra ndaririkana maũndũ marĩa na njĩka nĩ mwĩ harĩa ndutire tiga nĩ waingĩre Mheshimiwa rũgara rũtingĩrĩ mũgongo no nĩ tondũ wa Ngai aeragwo atĩ arĩmaga na rũhiũ rũketete rũtuhu maitũ nĩ arathiĩ Britam nĩ agũthiĩ Britam nĩ mwĩ ũhoro wa gĩtĩ gĩkĩ kĩrĩ na nguo ya mburu niĩ itarĩ ndona nĩ mũkĩũkaga nĩ hĩndĩ mwaigua ũyũ nĩ ũhoro wa magegania na nĩ ndĩramwĩrire nĩ tũgwĩka mitha na tũgwĩka mitha ya kanitha wa Gatoriki tondũ nĩ twĩgũcokia ngatho kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire kwĩra Ngai nĩ mwega Mheshimiwa na ndwĩciragia no ũtuĩke president nĩ tondũ weciragia atĩ ũroka o gũtuĩka women rep no tũteithie nĩguo mwero kũrathima na gwĩka wega mũtumia nĩ ekĩte maũndũ manene nĩ kũrĩ hihi itũra rĩtarĩ hama rĩngĩkorwo rĩtarĩ hama nĩkĩ nĩ tondũ mũtiapraĩte twapraĩ hama tũtware wabici na nĩgetha o itũra rĩoka tũkagĩa na maũndũ ta marĩkũ Ngai wa mwero kũrathima na gwĩke wega na nĩ ndĩmũkuĩire kĩndũ
na nigetha ona inyuere mugegethie na gatigiti ri mundu akinya hao ri agure kamugate ka mwana. Thank you kayo amwaro murathima. Thank you so much. Thank you. Gavana wa iguru tondu ngubangite kumuhe magana na kenewa ni akuongerera kindu mena Gavana Susan. Gavana wa iguru ni atuongerera milioni 1. Gavana Susan Keheka wa Nakuru Sete ni atuongerera milioni 1. Maitoni araka makana darakama. Maitoni araka makana darakama. Andu aitone moyo mundu atuagirwo na mitere etwereire. Nimurona nithondekete ndugu. Leu kwenda kumwetera CEO wito etagwo Purity Ngina gorera irohe. Haya Ereki wa Mopi ni auga ciana no nginya igorerwo motu 200,000. Purity Ngina na reke ite mutariria kiria kiratuma tukoro tuikarite thirikari-ini. Ni muguthikiriria tuikarite thirikari-ini tondu ni ithuĩ twathurire thirikari ĩno. Nĩ makana nĩ maheni. Mũndũ wathurire William Ruto kĩroko tene guoko igũrũ. Mũndũ wathurire maitũ wa kaunti guoko igũrũ. Mũndũ wathurire wa Mobi guoko igũrũ. Mundu wathurire seneta guoko iguru. Tuikarite hau thirikari-ini nigetha riria ite iragaywo ona Nyeri ikagae. Na nikio twathire tugiikara thi turi aheshimi wa Nyeri tukiuga ni turenda kuheo gite gia CEO. Allow me to ride on the protocols that were established. Andu a nyumba muriega. Akina mama nyinyi ni fire si fire. Honorable Mukami ni noma si noma. Sasa tunamuita Madam President ni noma si noma. Asante sana. Mimi naitwa Dr. Purity Ngina, nafanya kazi pale kwa National Gender and Equality Commission, na sisi tunafurahi sana todo tugete thini wa Constitution of Kenya no kinya atumia maikarire ke maikarire ite etiguo na thini wa Nyeri twina Honorable Rahab Mukami ati ni ararugamirira atumia aguku Nyeri, na riu ndararugamirira atumia a Nyeri peke yake, ararugamirira atumia a 55 countries. Ucio ndabataire kuhorerwo ruhi na nike itarake igwa gemi ciumaga nako na nike atumia mutarauga gemi ciugagwo cigana tutige ciuge rwa mbere rwa kere rwa gatatu rwa kana. Allow me niseme Honorable Mukami salamu za our chairperson Honorable Rehema Jaldesa, na niseme ile siku mulikuwa pale South Africa alikuwa hapo akahakikisha kuwa the election was free and fair. Asante sana na sisi tutaendelea kukuunga mkono. Orera ikenda rohe leo ndirenda kumwetera ndamwera twi thirikari-ini tugakamaite tukarehe Nyeri. Leo twina commissioner witu wetagwo Margaret Gachagua. Oyo ni mwene we wari first lady witu hende ya Gavana Gachagua imutirarikana reke ya mugeithie. All protocols observed. Mheshimiwa, thank you so much. Mama Jeff,
ithuĩ tũkenete mũno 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 mũno. Mheshimiwa ndaramwĩra atĩrĩrĩ, onirio siasa nĩ mũthuri wakwa, arokaga gwitũ thinacara gũthomithio nĩ Nderitu wa Gachagua, agatinda nake githĩ tiguo? Na nĩkĩo rĩu egũthiĩ 3 term, egũthiĩ term cigana, egũthiĩ term cigana. Mũkami nĩ fire si fire, nĩ fire si fire, ni noma si noma. Maitũ ndacenjagio, na ndangĩthiĩ atwĩkĩre mapu-inĩ ya Africa tũcoke tũmũcenjie. No akorirwo nĩ tũkũmagĩra matũ na tũtikũmagĩra matũ. Koguo maitũ witũ no mũhaka aikare arĩ president wa atimia othe. Na njoke njuge atĩrĩrĩ ngĩrĩkia, niĩ njokagĩria president ngatho nyingĩ mũno mũno, ta mũtumia wa ndigwa ndaikĩtĩra kũu nja, ndaikarĩte tũrĩ kĩeha. No president arĩ o gwake State House agĩkira akiuga atĩrĩrĩ, o mũtumia wa Nderitu Gachagua akoragwo kũ. Ngĩũka ngĩgĩrwo nĩ mheshimiwa na heshimiwa arĩa angĩ, ngĩtuo commissioner wa National Gender and Equality Commissioner. Ruto ni fire si fire, Ruto ni fire si fire, ni noma si noma, ni noma si noma. 2 term, 2 term. Asanteni. Thank you mũno. Haya, Mheshimiwa Irene atuongerera ciringi 100,000. Mheshimiwa Veronica ni atuhe 100,000.